Kijana msafi. Wenu wagiria ere ya Kenya ni pole na maherere. Tondu makimuthura matena ngoma. Mamuthuria ni tondu wa maundu maria mereire. Na makiona mundu utena hakiri njega muno na taramenya uria raiga. Andu makimuhe kura. Uguo korwo mai na ngoma ri matingia muthurire. Uguo maundu maria mothe atwereire ri. Na tondu kiremetwo ni kuhingia ni ithu twina ngoma kana we wina ngoma. Joho ahuthagira TikTok. Kwenderia tumia uthaka wake. Akamonia githuri, akamania uria na nderu nyingi. Uguo niguo Joho ahuthagira TikTok. Ithu ya Kenya twina hakiri ri. Turahuthira TikTok gukocoa thirikari ira twathurire. Gatagati ga ithu na Joho no wina mutwe mwega. Gutiri mundu wina hakiri njega. Ubatie guthikiria Kagombe, tondu Kagombe ni muragani na ni muici. Ndikawanyita. Na njira andu agatundu mutikana aikoni mututhikagiriria wega. Gutiri mundu ona umwe batie kunio platform witao Kagombe. Ni tondu ni oragire mwanake kuria Kiganjo. Mundu ucio akoretwo ateguthikiria andu agatundu. Athire guikia kura ya yes. Na andu agatundu magite mekwenda kura ya no. Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera ori na nitwoka o haha ringi nigetha tukorwo tugikunora maundu megie uteti maria marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya na maundu ma economy. Na kama kawaida ni urakiona tukiri na andu aria tugiuka nao haha nigetha tukorwo tukiaraniria tumu enlighten na tukorwo tukiariria maundu maria marathi na mbere bururi-ini maria atongoria maraririria na maria kigia muingi na maria muingi urakenda gukorwo ukiigua. Na nikio tugukite haha na ndikire ndi wike tukiri na andu angi mehara thutha wa kamera, tukiri na Waheshimiwa, tukiri na DPP na ndikwenda kwaria muno, ngwenda nyite DPP ugeni nigetha atunyitire Waheshimiwa ugeni na nyambe ndimwire nyita Karanja wa Gatua ni handu ni Chuma Moto TV na gikorwo urerorera na nduri ura subscribe no ngwihoe na gitio usubscribe o haria hothe urerorera ori mundu kikende ta DPP niwe gutunyitira Waheshimiwa ugeni na karibu sana. Na nimo ko highlight maundu maria tugukorwo tukiaririria muno. Yes, niguo mwiroreri ngunyite ugeni o ringi ni twagicoka na tugacu ino itu no nginya riria maundu magikorwo makiyumiria tugagikorwo tugigiuka tukanorana tugaitigirira ati we wi hau gutiri undu ona umwe uragikorwo ugikuhetuka. Nikio muthenya wa umuthi mamwe wa maundu maria tugikorwo tugikiaririria niturakiguite uhoro ma MP ni maragithie gugikorwo makiandikitwo uhoro wa SHA guthomithio uhoro wa SHA nitukaiguite hena andu maragikiuga ati bururi uyu uhoro wigie public participation ndwagirwo gukorwo gitwarithio na mbere tondu ni urafiro muno uhoro wigie development ange nao magagikiuga ati bururi undu ngigitwarithio na mbere na uhoro wigie nenda cio kinyaniria nigero turagikiguire mutongoria wa bururi agikiuga ati bururi uyu nima kwina ndaimono cikire bururi uyu ti ndaimono cieku andu mena ndaimono tiguo guo riu andu makigiritwo ni ndaimono riu koguo maundu macio mothe nitugugikorwo tugikiaririria na the latest kuria mwena wa Nyeri nguririkanie thutha wa incident ya kuria mwena wa Limuru andu ta Karungo wa Gathangwa wa Mucomba ni makiritwo magikorwo makiandikithia statement kuria mwena wa kwa DCI ya Nyeri riu muthenya wa mothe ningi ni gwagikiumira gicanjama kuria borithi cia gikorwo cigikihurwo na riu maundu macio mothe ri tugugikorwo tugikiaririria guku thiini wa media no uragikorwo ukirorera no tutagute mahinda mundu gwitwo Chuma Moto ngorwo ngi invite kana ngenyita ugeni ageni aitu no ona gutuika ti ageni mundu gwitwo Mheshimiwa Kijana Msafi o hamwe na Mheshimiwa KK na umuthi rira twanjeririe na Mheshimiwa KK tondu last tutiakire nake nigo na tungiambĩrĩria Kijana Msafi nigetha anyite Mheshimiwa KK amunyite ugeni officially Mheshimiwa manyitane ugeni tugacokeria Ngai ngatho muno tondu ni agithiĩte ari tukanete muno ni gukuona Mheshimiwa Mheshimiwa Kijana Msafi karibu sana. Yes, thank you murori witu yani twoka ringi niguo tukihigie kariko uria tugire tukinoranage turaigera ciekaga ndinde acenjia ritwa no ni chairman wa New Young Leaders Movement Isaac Mugai aka Kijana Msafi na twaragia ma ni gutema tutemaga no tutemaga na kanua tutitaga thakame no muthi murata witu akirikuo andu ni makiuragia kuria akiri na ni twakimerire ni agikoretwe na nguraro na ni eriga gukorwo eco-ini no ena ohetwo moko no Ngai ni akimuonekanire riu akiri sawa ni acokereirie na akahona no muthi twinake thiini wa show uguo tumu welcome Mheshimiwa Kiarie Kenneth niguo akigeithie eroreri. Yes, thank you muno ni ngigenete ni gugiuka ndi mugima niguo no korwo mwiri ni rakihatikite ri
Undu ucio ni uragituikire wa kuhotwo Ngai ni mahoya ma andu mahurire thimu ingi muno makinjira ni makunjiga mahoya-ini na reke nyambie na kumera ritwa riakwa njitagwo Kiarie Kenneth kana KK umite muno wa Kiambu kundu gwetagwo Rari na reke njuge ni ngenete muno ni kuona wendo uria nyonetio ni andu a nginya matwirolagira na andu othe a Kenya na andu ari othe mahurire thimu angi magatuika a kuni encourage na kuhoera na ona no gwete amwe umwe aratwikire atwirolagira kuma kule gwa Kikuyu Star TV witaga Auntie Jane ucio ni atwikire wa nginya wa kunyandikira message haria online na ngituka kunjariria ari na madam wetagwo Milka ari na mutumia ungi wetagwo mama wa Shira ajiriro ne na imwana tanie na ni arakena muno ni undu tureka nginya guku Kenya kuri na andu aingi muno mahurire thimu makigeria gutu encourage guthie na mbere no gwo tureka ndimerere thengio muno na Ngai amurathime na ndimwire mahoya manyu ni marutite wira tondu riu ni nduikite wa kuhorwo moko na ngakihona ona ngirora irondo ici ciakwa ni ciumite riu riu ni ngithiite honete na ngakigwa mwiri ucokete wega na nikikenete ni gukinya ha twaranirie na tuhote gutarana aria tukuhotithio. Thank you very much. Na tutagote mahinda tutirenda gute mahinda maingi tondu uhoro ni muhiu na ndenda twanjiririe na uhoro uria wagikorwo ngikunuka tha ici chuma moto kuria mwena wa Nyiriri Senator Karugo wa Thang'wa hamwe na Gathoni wa Mucomba ni magwithia gwikorwo magikiandikithia statement muthenya wa umuthi Karugo ni yagutwari thutha wa incident ya kure Rimuru no gwakinya handu ati mauma ma address the public no thigari ciarega uhoro ucio thigari cigukite ku disperse andu na riu hau niho gicanja giakiumira na gogituika ati thigari ni ciakihurwo na mahiga hi fracas ta ici mheshimiwa kijana Msafiri ni andu maracungiriria kana ni thigari tondu thigari noyo thirikari ni thigari iracungiriria na maita maingi thigari ni huthagirwo muno kurehe bara kuria gutari na kuringana na gatiba wira one kuiga thayo na njire thigari atiriri uniform yo mekirite ri iguritwo na mbia cia raia mucingo ucio menaguo ti wao ni wa raia ndikana wanyita pay slip na kiria giothe menakio ri muthigari ucio arugamite hau tigo ciiga ciake cia mwiri ci cia Ngai kindu kingi giothe nakio ni sponsored fully ni wananchi uguo angikorwo kuri andu abatie gukorwo akenegete muno na ku make sure ni araruta wira uria hetwo ni gatiba professionally ni kune waji kugitio tondu mheshimiwa okorwo ni agithie ku record statement kwa DCI ri na andu ni meyumiria tondu mheshimiwa athuritwo ni andu ndathuritwo ni nyenjeri athuritwo ni andu ni meyumiria ri hakiri na thina uriku mheshimiwa ukiariria andu akira makimuthurite na oho mheshimiwa ngori atiriri na angikorwo thirikari iragikiuga ti wega mheshimiwa maybe gukiariria andu maybe ni undu wa itumi igire kana ithatu ri andu marakireka gugifuata uguo nike marahuthira watho riku makiuga mheshimiwa ndabatie kwariria raia marahuthira watho riku tondu wira muthigari ri ni ku enforce kindu wetagwo law and order so ni watho riku mara stipulate niguo magirie mheshimiwa kwariria raia ni watho riku marakorwo magi kana watho riku raia marauna kwariria mheshimiwa wao so ino ni mithako irathakwo na irathakwo ni mikora ya William Ruto na njire thigari huthikai biu muthenya wanyu no urikia huthikai biu ria mukwenda muthenya wanyu no urikia no kuringana watho wa bururi uyu mwananchi niwe mundu wina hinya wothe ino ti katiba ya Moi tene Moi niwe wakoragwo watho aiga kamata huyo uhoro waku ni wathira no ndu ni magarukanire hinya wothe ukirutwo kwi executive no kitunyo president ukeneo muingi ndikananyita so kuma president nginya mundu wa kuhata othe mabatie gukorwo makirumira watho uria twaheirwo na Wanjiku niwe munene uguo horo wa gutinda makikaya andu na kumagithia thayo ri ni kuhuthirwo marahuthirwo na no wega mathome na thirikari wengi mukuhuthirwo muico horo mugatigwo matawa-ini murahuthirwo murahenio thaici ri kwina andu mena ta thigari icio na riu tondu ni gwakihura no tuge gutire na thayo Nyeri kwina thayo thigari nicio ciukire kwagithia thayo ndika wanyita mheshimiwa kwariria andu ake ri hati andu thigari ciuma na wira hau thigari ni ikanyita bangi ikanyita ndawa cia kurefia ikanyita mici ikanyita jakara ya irarepu ciana citukura icagi-ini ikamanyita ucio niguo wira ucio mabatie guthi kuruta no handu mheshimiwa arariria andu ake hau thayo wake agira ha maregeta ukanike Rimuru kuria kurarugwa gombara ni mikora mari kumuthenya kana mari ofu maragia iraririo ni uria kwenda tondu ku Nyeri he kundu MCA uria wa Shinga agithie kwarithia agithie akinya uguo ndikauma mucemanio wa Macani andu mora
mamutiga kuu yarĩria ike tondu riu ri na andu acio nimeka wega muno na andu a Nyeri mutire tuguithia nĩ maratwĩrorera na andu a Nyeri nĩ ngũka kuu kwanyu nĩ tũkũrehe baratha ĩno ya ũteti kuu kwanyu Nĩtũkona baratha ya ũteti baratha ya ũteti nĩ tũkũmĩtwara Nyeri tondu nĩ kuoneka kuu kwĩna arũmĩrĩri aitũ o tũrĩa tũraugire ya ndigathe wagacagwo igire warakara ũkaina karwĩmbo na ithuĩ baratha ya ũteti tuga atĩrĩrĩ mũteti oka na ndathikagĩrĩria kĩhoto kĩa Wanjikũ ndakane okanya ga gwĩka atĩa mukamũingata kana mukamutige yare mũndũ nĩ maigana mũngana nĩ ũhũthũ kũmũingata mũkamũingata agathie na muona mũmutige inyuĩ mweherere both can work fata mũndũ ũcio ndakane airtime ya kũmwarĩria angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ kunda ngũtũme nĩ komerera na nĩ gakonia na mwecimua rĩ tokorwo andũ aya nĩ kũmaigĩrĩra tũrakĩmaigĩrĩra tondũ show-inĩ yakwa gĩo rĩngĩ rĩ twakĩonire Kagombe wa kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩ arakiugire atĩrĩrĩ atĩ ahĩtũkirie ũrĩa mũingĩ wendaga tondũ maratathi marĩa marehirwo mbunge maugaga masainĩtwo yes kota gũkorwo atĩ ona tio mekire atĩ tio mahĩtia matiarĩ mao nĩ maratathi marĩa mareheirwo na masainaga kũringana na maratathi marĩa marehagwo DPP rĩu ngũrie we no wĩhoke mũici kandũ Kagombe nĩ mũragani no wĩhoke mũragani Kagombe na nĩ mũragani gũtirĩ gĩtoi twĩna kĩo kĩnene kĩa mbuta Kagombe na nĩ mwĩrĩ nĩ agerega kũhũra mwanake rithathi haha kĩganjo na ũhoro ũcio wĩho na ũhoro ũcio nĩ wathire nginya igoti-inĩ na akĩnyitwo na agĩikio thĩinĩ kana ndĩrahenania ndikananyita agĩcoka agĩka ũrĩa ekire rĩu rĩ angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Kagombe nĩ ũrahocetwo gwaka ũgĩ rĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria Kagombe rĩ na etĩkie ciugo ciake rĩ ũcio nĩ mũndũ ũrĩte njĩra gũtirĩ mũndũ wĩna hakiri njega ũbatiĩ gũthikĩrĩria Kagombe tondũ Kagombe nĩ mũragani na nĩ mũici ndikananyita na njĩra andũ a Gatũndũ mutikana aĩkorwo nĩ mũtũthikagĩrĩria wega gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũbatiĩ kũneo platform wĩtagwo Kagombe nĩ tondũ nĩ oragire mwanake kũrĩa kĩganjo mũndũ ũcio akoretwo ategũthikĩrĩria andũ a Gatũndũ athire gũikia kura ya yes na andũ a Gatũndũ maigĩte mekwenda kura ya no maratathi maingĩ maugĩte yes maratathi macio metho nĩ ona mbunge aya arĩci wa Thĩka aya ũyũ wa Rũirũ a Kagombe mĩkora ĩno yothe ya Kiambu tiga Koimbũri na wa Mũcomba mĩkora ĩno ĩngĩ yothe rĩ maikarire mĩkawa-inĩ makĩnyocaina mandathi harĩa marĩa thambutha cia mboga hau nĩho methondekeire maratathi na makĩhũrĩra mendaga ndikananyita gũtirĩ maratathi matwarire kũrĩa mbunge maimĩte kwĩ mũingĩ maigaga atĩ Gachagua kana finance bill ĩhĩtũkio mau nĩ maratathi methondekeire kũrĩa marĩa thambutha cia mboga ĩyo nĩ wakora na njĩra ya andũ arĩa mathikĩirie kĩrĩa show ya Kogi mũtikagerie gũkua mĩario ya Kagombe very serious ũcio nĩ mũgũrũki mũtũ wake ti mwega mũndũ kũruta mũcinga akoraga mwana rĩ nĩ atĩa atangĩka ũcio ti mũndũ ona ũrĩa araragia ũcio nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩrio ndukarehe ciũria cia Kagombe haha tuna ciũria ingĩ cia mũtongoria wĩkinyĩte mũtongoria wĩna mũtwe mwega no ndukarehe ciũria cia mũragani haha ĩyo yuma by the way yaku gũcokereria gũcoka na harĩ ũguo mheshimiwa KK tutanakĩamba tondũ tũrerwo mũthĩ tũthiĩ tũthiranda tũthiĩ speed tatakĩamba gũthiĩ rĩ tarĩu kũrĩa tũrĩ harĩa Nyĩrĩ rĩ nĩ twakĩona mũingĩ hena mũingĩ wakĩrega kwarĩrio nĩ MCA na hakĩrĩ na angĩ magĩkorwo makĩingatithia thigari ndũkuona ta twarora na njĩra ĩno kagũkorwo na thigithigi tondũ rĩngĩ mũingĩ ndũrenda kwarĩrio nĩ ũyũ hena arĩa marenda marĩrie nake ũyũ rĩngĩ nĩ arenda gũgĩũka gũkĩaria kĩa hinya na tarĩu ũcio tarĩu mũingĩ ona ũkĩaga kũrekerera kwarĩrio rĩ hakĩrĩ na arĩa megũikia tũnyamũ tũmaya tũmĩkĩre ũguo tũmahiga ũguo rĩngĩ gũgĩtharĩkĩra rĩngĩ mũmbunge ũcio ndona ka tũgũkorwo na ngũĩ gũkũ Mount Kenya Mount Kenya gũtirĩ na ngũĩ oko mũmbunge athurĩtwo represent Wanjikũ na akorwo nĩ ekire ũguo erirwo rĩrĩa okire kwĩ Wanjikũ gwetha kura rĩ amwĩrĩte ndathi gũkũrũĩra kũrĩa mbunge no rĩrĩa mũndũ ũcio akinyire kũrĩa mbunge rĩ agĩtuĩka mũmbunge wa William Ruto agĩtuĩka kũrĩa we maũndũ mothe marĩa areka arerwo nĩ William Ruto ndagĩtiga gũka kũrĩa ground agĩthiage State House akanyua cai kũu agathikĩrĩria akera Ruto ona nĩ mũhũragĩra hĩ ndĩrona mũmbunge mũgima mũno mũmbunge ndiratĩte mũno gwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Laikipia Kĩonjũri ndiramuona wega akiuga atĩ nĩguo tũheo maendeleo twagĩrĩire tũgathiĩ tuona Ruto tũgokĩra ithuothe tũkanjia kũmũhũrĩra hĩ tũkĩmugagĩra ngemi nĩguo tũthondekerwo bara arauga andũ akũrĩa Kisumu nĩguo mekire arauga andũ othe nĩguo akũrĩa Taita Taveta nĩguo marekire no ithuĩ tuoka atĩ akinya kũrĩa Embu tũraumũrũka tũkora kũringana na constitution ya Kenya nĩ hayugĩte atĩ twagĩrĩire kũhũrĩra president hĩ na kũmugĩra ngemi nĩguo atũrutĩre wĩra kwoguo ambunge aya nĩ maronekana
ni andu mahetwo wira ni William Ruto makiriganirwo ni wira uria maheirwo ni Wanjiku o marutaga wira uria mahetwo ni William Ruto mainaga William Ruto ta rwimbo haria hothe mathie ni William Ruto mamutuire ngai yao tondu niwe umaheaga kiria makwenda oko nie njagirire niguo William Ruto okahande muinire nyimbo na ni nie ndamuheire kura riria okaga kanitha-ini citu akihenanagia agika maundu macio mothe akihenagia acirika ati uria kamarutira wira hindi yo ndiona akidimandi maundu ta macio no kuga ati tondu andu ebu matina kuhurira ruhi ati ndukumahe maendeleo ri ucio ni mutongoria wa muthemba uriku ona agikinya na nikio ngwenda kuria atiriri turi o hau we ona we we president ri aria maragucangiria na aria marakuhura ri ungiteithia muno wagirire guteithia a Kenya othe kuringana na constitution ya Kenya ohoro wa gucangirio no we gucangirio reke ngwire ni kuringana na mundu acangire gweka wega ungika wega ri ni ukuhurirwo hi no aga gwika wega ri itikira ugakoretwo na William Ruto ni ambiria gika mahitia manene muno akiamba akingata Rigathi wa Gachagua hatari na mahitia na nginya mbunge aria aguku Mount Kenya ni maramenya wega mahitia maria manene mekire ni kwamba kuhenia Wanjiku tondu Wanjiku oi andu aya moka matuhoya kura maturutire wira no ri tondu no aingata omwe wao na ni urari munene kuria iguru no urari kingpin wa Mount Kenya ri no urari muteteri munene wa guku Mount Kenya ri ni aingatwo ri uroka kuhenia te ni ukundehera maendeleo na nikio urona gutire mumbunge kana MCA wi mwena wa thirikari tha ici ungithikiririo guku Mount Kenya tondu thirikari uri ambite gatuonia ati no tumainire ndasi atumia maumire kuu maine ki magenge mimeke maundu makumakia William Ruto maundu atari ona oyo kione ma dance mareko ni atumia atari ona ati niguo athondekere andu bara ucio ti mundu wagirire gukorwo tukimuthikiriria tondu William Ruto ateire mbao tene ona ni tuonete maundu maria koretwo agika programs iria koretwo ciothe akirehe ni programs cia maheni programs icio cia shani cia maheni ona tondu okondi ciari njega ri ona okorwo aria mahitukirie matiathomithitio ri muingi ugathomithio no oko aria mahitukirie bunge ri no urauga matikaikatithio ri matioi niki na nio mathiete kurwira Wanjiku na mundu ucio ukekwaririria Wanjiku ati ukekwariria Wanjiku uroka kwariria Wanjiku ki Mweshimiwa na ni kwedia wendetie Wanjiku we ni urauga nima William Ruto ona agiuka our president agiuka na guku maybe agakiugiririo na maundu ta macio mothe na kiu nikio gitumi kiria kiragituma ngina development itiragikinya we ndrona tatu cruise as andu a murima turusikie tuthago ikorana development na andu aria mara develop president kiro ukoragwo na bia takiri ciana tu ogayaga bia kigayagirwo bunge na mundu wothe ni ariha na kwina watho uri ufuatagwo niguo maundu macio mothe mekwo wanyita kwoguo ri kuga we urenda winirwo ri na riria nginya ungenda kumenya William Ruto ni mundu wa kuhenia andu ri taru ngirora kuria Gachagua rari kuria rimuru kuria ndatuikire wa gukorwo nginya nie ngikorwo ngui-ini icio ngikorwo ngiumia ri kaiwe aratuma andu ku kana makanyitana na mbunge aria marahura thirikari magathi kuhurwo kuria niki na ti kuhura marahura thirikari ona mari na thayo muingi muno niguo ndakwira na gutire mundu ena mahitia ma gucorrect thirikari ona ithui haha utwitite tuhigie Wanjiku tugicorrectaga thirikari hatire thirikari turahura ithu turaria maundu maria meku na maundu mama gutire thirikari tuhurite tutiugite mundu fulani ni muru no ndungiuka ku demand andu ati makuinagire nyimbo ati utungagirwo nyimbo utangitungirwo rwimbo ruine William Ruto kuma rucine nginya hwaini ati ndungimarutira wira ona bunge noguo maratuonererie njira iyo matangiina William Ruto Gachagua mahitanirie na Ruto ki de matihitanirie tondu Ruto ndarugamiria kiuga for 2 years have been run in the executive niki augire uguo ni tondu ndari na mundu uraina maundu macio make ma maheni gutire mundu uraina Adani gutire mundu uraina funding model gutire mundu uraina SHA Gachagua ni aregete gutuika mundu wa kuhenia Kenya na nikio augire I'm so lonely enda mundu uraina na nikio rona ici jakara cia ODM acio uria Johona acio kamundu akagacuna East kau kamundu gakiu muno agwitwo Mohamed Junet Mohamed niko riu tha ici karauga na gutire na opposition karauga hakuna opposition hakuna kitu ya kupinga kwa serikali ugakora andu ta acio ri riu nio marahaka Ruto ki mata ati riu niguo muhaki oguo niguo unengerwo kanyamu ukiohenia andu akwanyu matiagirire kwirwo mahe makirutaga kondi hawe utari ha tax ithe ndurihaga ukirihwo ni aria makurihaga watuika wa gwikira video ici ni utinagio kanyamu kagathie thirikari-ini niguo tware development na ni ageire tware nginya kwanyu
Koguo gutire mundu ati wina haki ati we utuike uhana Ngai ati tukuinamagirire na ni nyonete undu ucio kinyita andu ari aingi muno monire ite 2022 makanyitwo ni roho ucio ndiraiguire rutu akiuga nio mena roho ucio muru roho wa kugia mbeca mugatonga ugakiga nginya ugakorwo ukiona uhana Ngai ati mundu atangikuinamirira oguo aguturirie maru akwire na thina ndungimuteithia na kindu giaku. Mheshimiwa ne wacoka na mwaki munene muno atuguthie na mbere na he kaundu karakiyumiririe na kila mundu arakimaka tondu turaiguire ati ambunge ni maguthie gubundithia uhoro wa SHA no ambunge oya no maugaga ati SHA ni iraruta wira SHA ni njega riu rekiuria ni riri ira marari thukuru na marari ndugato thukuru uguo marari thukuru mukawa-ini wa mbunge koguo marathomithagio makiria mandathi angikorwo ambunge matirowiri mwananchi agirirwo kumenya atia ona ti mheshimiwa no gecokia ti mwananchi kumenya aiko matiroe na nimahitukirie ri mahitukirie niki mahitukirie nikio ndaigire mbunge ya Kenya ina tugege na ndaigire muthenya ungi tutingihe gitio ng'ondu tondu icio ni ng'ondu utigituika mbunge ararihwo milioni 1 akarara agithuria gwake ni kuhuna akona hinya wa gukoma na muka akamuciarithia ni tondu wa mbeca iria Akenya maramuriha na ndangihota guthie mbunge guthoma document ndangihota guthie mbunge guthoma motion understand giki niki na ati wira ngeruteirwo gutire mbunge wandikitwo akendia makara kana ndagia nduka kana atuike huka kuria Nairobi kana athie Koinange na aria nyona magithie gutweka kuria street-ini andikirwo guthie parliament to make sure ni areka kindu to full representation gutire document onem ifatie gucinikwo thini wa parliament mbunge wothe uthuritwo Kenya na wakwa muro atamithomete na akamenya niki kirathi na mbere riu mikorano yathire kihitukia SHA na SHI na SHIFU matoi niki nigiconoko kinene muno biu kuri Kenyans na twina thoni nyingi muno ati andu acio marathie angikorwo riu marathie guthomithio SHA ni nduwi Wanjiku akamenyera ku matiragithomithio niguo nao moke matwire makihitukirio rindi yako mahitukirie gikuo makiri munene wa ndaki mahingisa na riu ucio niguo rimu uria menaguo tondu ni ugwati muno ati no kuhitukio program igie na urigitani wa ugima wa mwiri iria gukorwo ikigavana uria health insurance igukorwo igitwarithio na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya na mikorwo ihitukia itoĩ niki yahitukia kururira hau ugima wa mwiri aya ni marituraga ugima wa mwiri aya ni mariturehera thumu na njira ya Kenya nginya haria tukinyite mbunge wothe wi mwena wa William Ruto Akenya takorwo mwetikira na mutu igwe tunyitane mikoro yothe tukaminukia yothe matikanageria gucoka ona umwe na njira nginya atongoria cia mono njoni tugukinya hau heka mutugo na ndenda Akenya muhingurie maitho muno heka mutugo ambunge amekaga haria kiama gigufomera gukoneria twacagua haria gufomera kiamai mikore eno yethe mbia igacoka yuke ikore gacagua imwe twenderie tigiti niguo Wanjiku atocagura tukiamene giaku uguo niguo mikore eno ikaga na nikio ndeugire ha very categorical andu aya mekirwo ruri ta tugogo angiguka na kiremba kana eguka na kanju kana eguka na ki kana eguka na ndege kana eguka na ndu ambunge othe tumekire ruri othe tukamenuke tondu ru aya ni marituraga mangihitukia atia kindu matoi na ni maenda mutumia ora wigicagi utathomire hindi ya Moi ni kunyamario na economy ndathire thukuru mutumia ucio angimenya komaruta maya na marakiuga andu SHA maregister ku register mararegister kindu matoi kana igari unu marituraga ana marituraga aje maenania ni ku register ri kuringana ni aria mafosirwo ni forcefully aria ona nego stage mara stage no aria mbunge athiaga akoya andu atano akamagurira bangi moke mamuthirukirie mamuhuragire hia keriria kirindi oneke tarendwo kugeria kuhaipu ugu niguo mageragia gwika go stage mena hema na misamani andu mahete mbia kuoneke SHA ya register iyo thani kakara kuna kitu kama hiyo haya ni sawa ni magithie ni magifundithio ni sawa riu ri muingi magufundithirie tondu ni magifundithio ri magufundithiria muingi kuna muingi undu urenda kwarithio nio uhoro wa SHA tondu ni magifundithio niguo ona tutirabatara matufundithie tutingikemehoka maracainire kindu matoi marahitukia kindu matoi riu na tutingimathikiria tutingimehoka tondu megutuhe matuhu na megutira maundu tutoi ugu tutingimathikiria ona hatina gitumia kumathikiria ni andireri ya Kenya metikire ni twateme akeno etatu ona mwana cia ona gakua tumana na andu atamatha na thuruari tugacamania 2027 tukimainukia tiki maraturehera niki maraturehera kigeni Mheshimiwa KK andu aya ni magutikire kindu maragiturehera ngiko no magithii gubundithio horo wa SHA marabundithio hoteli makiriaga mandathi
na riu twambe tucoke riu kuria uguo riu haha he mundu ukiukene ta William Ruto. William Ruto nĩ tuonete ateti a gũkũ Mount Kenya matikoretwo rĩu makĩmumagaria ta gabere, na ateti arĩa thaa ici maramumagaria nĩ arĩa makĩria a ODM, na maroneka nginya mevoko mũno, nginya makĩaria mamburũkĩtie guoya mũno, ona Kindiki akĩaria araria ta kĩrĩ ũguo ehithĩte, no me very vocal. Hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩa ateti a Mount Kenya arĩa magĩkorwo makiumagaria William Ruto thaa ici matiragĩtembea nake nginya aya marakĩmũsupport? Mũteti-rĩ, mũteti nĩ andũ kana andũ mangĩmũhe kura. Mũndũ ũgwĩtwo andũ a gũkũ Mount Kenya-rĩ nĩ maramenya mũndũ ũrĩa wĩ ground kana ũrĩa ũretĩkĩrwo nĩ Wanjikũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nake Ruto-rĩ, tondũ nĩ arenda kũ maintain rĩtwa rĩake na nĩ arenda kũrĩa kwakwo maguta na ahote gũcangio nĩ andũ, none biũ atĩ kura ciakwa nĩ imwe na ũyũ-rĩ, imwe na rĩu wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrarĩ wa mũng'ethanĩro tene ũraingĩra thirikari-inĩ gwa ODM. Rĩu kũu nĩkuo ũrakora andũ acio nĩ marahaka Ruto maguta na makamũitĩrĩria mahũa. Gũkũ Mount Kenya gũtirĩ ũngĩgeria tondũ nĩ marona ground ũrĩa ĩhana, na rĩu nĩ maretigĩra, nĩ maramenya wega ũndũ ũrĩa mekire na ũrĩa makanio nĩ Rigathĩ wa Gachagua gwĩka. Makĩrwo mũtigathece mwana wanyu ũmwe mũgongo na kahiũ, mũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo ta kunda gũtũmĩka na gakũnia, matũmĩrwo ta tũkũnia. Rĩu thaa ici tũkũnia tũu nĩ twacokirio kũrĩa thito, rĩu tũtirĩ na wĩra, hatirĩ handũ William Ruto aramabatara. Ndĩrakwĩra acio betĩaga makiugaga ũrĩa marĩthiaga State House, kũu ona matirangaga. Kũu ũkoraga kwĩna andũ arĩa metagwo Deep State House Kasudi na andũ metaga Faruk Kibet. Acio ndũngĩkinyĩra president utarĩtie na andũ acio. Rĩu tũmũndũ tũu tũrerwo sasa wewe unasaidia president na nini wewe? Uko ground umekataliwa utanisaidia na nini? Rĩu ũrakora andũ acio nĩ maraigatithio kũndũ kũrĩa. Rĩu andũ arĩa makanjia gũcokanĩrĩra manjie gwetha nĩ atĩa mangĩka. Na nĩkĩo makirĩte wĩra wao rĩu no kũrĩa tũmĩcara, ũguo ũrauga marĩa arĩa mandathi kũrĩa magĩthomithagio na matiranyita nĩkĩ ona matiũĩ SHA nĩ ndũ, tondũ nĩ matuĩkire kĩrĩa moĩ tu, ona ũngĩthiũria aingĩ ao gũkũ Mount Kenya kĩrĩa moĩ, ũngĩmũria SHA nĩkĩ agũkwĩra William Ruto. Wamũria kila kĩndũ ariugaga William, anja ciothe kũheana William Ruto, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩoĩ tiga William Ruto. Na William Ruto ũcio nowe wamwĩkĩra kamba kĩrĩa ngingo na amwĩre ecurie netĩkĩra gwĩcuria, tondũ gũkũ Mount Kenya ambunge aingĩ mũno, aingĩ ao matingĩhota gũkinya ground, matingĩhota gũthiĩ kwarĩria andũ. Nĩ ũrona ta rĩu Ngũi mũkĩaria horo wa Nyeri, MCA ũcio athiĩ kwaria, o rĩrĩa aingĩra ũguo atumia ndona moya tũnyamũ maji nginya gũteng'era makiũraga, tarĩ kĩndũ kĩũru mũno mona, tondũ andũ nĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ mũno, na maũndũ nĩ maritũhĩte mũno, na andũ nĩ maramenya wega, andũ ti akĩgu nĩ mamenyete thirikari ĩno nĩyo maritũhĩirie maũndũ, na maritũhĩirie maũndũ nĩ mawatho maya moru marehetwo, na andũ arĩa mahĩtũkĩtie mawatho maya nĩ ambunge arĩa kwaca mbere mũno nĩ agũkũ Mount Kenya, na ti kũmahũra tũramahũra, nĩ ũhoro wa matũraria. Na ambunge othe agũkũ Mount Kenya by the way nĩ mahoretie comment section aya arĩa othe mara support Ruto, mũndũ ta Sabina Wanjiru Wachege comment section yahingire, Betty Maina comment section mahingire, ona magĩrĩire ona matikahinge, makĩrega gũkĩhingũra comment section mũingĩ mũingĩ at least ũkĩitũrũre marakara mao hau. Aca nĩ meke atĩrĩrĩ, nĩ matharia account icio ciao na maharĩrie tũindo twao mainũke, ona mangĩhota kũricaini tene rĩ, Wanjikũ areherwo mũndũ ũkũhota kũmũrũĩrĩra rĩ, nĩ meke ũguo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Wanjikũ wa gũkũ Mount Kenya akariganĩrwo. O toguo mũhecimu auga tũtirĩ erere ya Moi ĩrĩa mwahena, Moi athiritenaga andũ gũkũ kana akahenia andũ. Thaa ici andũ nĩ mohĩgĩte, we nĩ ũronire Gen Z ĩkĩumĩria imwana nini mũno cikaumĩra na igacorrect thirikari na ikarũgamia bũrũri ũyũ na ikarũgamia maũndũ mothe, tondũ nĩ ciana ithomithĩtio na nĩ ciana njũgĩ na ikamenya this person is not leading us to the right direction, na makathiĩ na mbere kumĩra. Ona ire ndĩramonire kũrĩa X makiuga nĩ magũcoka, tondũ marauga nĩ magũcoka nĩkĩ, tondũ nĩ marona maũndũ marĩa twerire mũndũ nĩ ariganĩirwo, na nĩ marenda mamũririkanie hanini, mamwĩre we ona 2027 rĩ tũtirona ũgĩkinya. Rĩu ambunge aya ake arĩa araugaga nĩo foot soldiers yake gũkũ Mount Kenya rĩ, nĩ mathirĩte, matirĩ na hinya rĩngĩ, tondũ hinya wa mũteti hĩndĩ ciothe kana hinya wa mũtongoria ũkoragwo andũ-inĩ. Oguo yani hinya wothe ũrĩa mũingĩ mũno nginya wa constitution ya Kenya ũrĩa andũ-inĩ, na andũ mangĩrega gũkũnyita mbaru hinya waku nĩ wathira, that power is finished. Thank you.
Thank you mheshimiwa. Turi o hau hegie aria maragibuata president muno na ni aria makiri mung'ethaniro. Ni turakionire mundu uikare ta Junet Mohamed ni aragikiugire kindu kiria kiracokia bururi u na thutha na kiagirwo gukanjwo biu ni horo wigie public participation tondu kaundu gaka ni karagoithia muno project cia thirikari na kaga slow project cia thirikari riu marenda thirikari okorwo ni project ya gwaka okorwo ni airport igoka implementetwo na gutire na mahitia thirikari igite kwa gutire kindu kingipinga gutire kindu gia kupinga hakuna kitu ya kupinga yes where should we face as a country mundu gwitwo mheshimiwa Kijana Msafi matingietha na bururi tare waka no nyende otanamba kwaria ri utukanie na riri niki gitumite ati nio mambararitie njuire muno na nginya mundu takidikia kieria nginya kieria mbere ya ruto ni wona mundu ni enyihitie biu rohore wekiritwo agacagua ri hindi ya maragia ta thi irathia rucio ri na mbunge William Ruto akuria kwa Nandi magakorwo mekunjite o macokithio na matiaragia muno maimaragia magĩigua handu Ruto aguthwo niguo igua ringi makiaria ri riu roho cio witirirwo riu bari ya ODM Jaruo na Somali ici ciraria William Ruto ekumahuthire nikiona marabruka kwa bruka marikia kuhuthirwo ri gacatoka rega cagua geririo finally gutire kundu marithie marikia kuhuthirwo matuika takatakari Ruto gucoka oya ngi tondu Ruto ni mundu ahuthagira kindu agateka koya kingi akahuthira agateka koya kingi Joho na Somali yo gwitwo mundu gwitwo Junet Mohamed mekuhuthirwo mahutho marikia kuhuthirwo ri macoka ru maikio kundu kuraya koyo andu angi Junet ni mundu rarire ta kirimo kana mundu wina wathe wa hakiri tondu bururi uyu ni uri watho na bururi uyu ni turi wiyathi twina katiba karia gatongoragia bururi uyu karia kahenete mutaratara wa uria thirikari ibatie kurano na nikio twina kindu gitagwo parliament na nikio twina kindu gitagwo judiciary na judiciary wira ni ku make sure parliament ikirani ni arumira watho executive gika mundu ni arumira watho ndikarwanyita riu mundu gutwira ati mariukira magekora mekwendai no akori warathana kwamuka no ria thana kwamuka Kenya ti kwamuka Kenya ti githaka kia mundu mena muka kana nyina kana ithe Kenya ni bururi witu ithuothe ni njuga ngaiga maita maingi guku tire mundu mugeni asa ona takole kole mundu mugeni no ngajitwo ni Somali ona watimu Kenya na ndongima Somali ukagwathana guku this is Kenya tuciarirwo guku o ni bururi witu uiteirwo thakame tukarwa nginya tukagia wiyathi riu we aigwa arenda watho tari kwamuka kurathanwo ni acoke kwa Somali no Kenya no nginya yathana na mutaratara gutire kaundu ona kamwe gabatie gwikwo no nginya kagere bunge no nginya thi public participation niguo kaundu kau gacoke kahituke na magarara watho tugathi igoti-ini igoti rikarugamia tugutura uguo ndikaroita tondu ucio niguo mutaratara na mikoreno angikoro irahitukia kindu itoe niyo maraiga ati mariukira maega kaundu mekwendia mendia ciana citu mendia tumia itu no nie makiroga ciana guku aikoma kiroko makoraga ciana na maraiga menda mekaga ore mekwenda matekurio ni mundu mutigokira muthenya mukore mendetie nginya kanyu na ciana cianyu mugataho inyuothe mugathie so tutingimetikiria na tutingitikia na akone mekwenda kugeria ni magerie mone riu buru yugithira ajaribu no turi hau mheshimiwa ri horo wa public participation ukoretwo kuo no ona public participation ino yekwo ri iteithagia ki angikorwo mawoni moyo ri matigibuatagwo iregaga guteithia tondu mahuthagira okora na mahuthira okora ri uria wanjikwa iga ri makinya kuria mathia makagarura magarura ri na kawanjikwa gatengera igoti-ini maundu macio magathi makaruga makuria magoti-ini no kone mathikagiriria muingi uria uraiga ri hatiri undu ungikuamaga maundu mothe mangithia wega no ni tondu marenda kuhuthira githuri meke maundu maria mamateithia ri reke cikome indo ciothe marikia miaka yao itatu mehere tucagure thirikari ingi ina andu mena hakiri we ni rona tukahota gucagura thirikari ingi riu warora riu mwena uria riu ningi mundu kiukana ta William Ruto akiowete tondå ici campaign ciake riu aciroretie Nyanza na kuria Coastal Province na kuria ona tigane haria tigane kuria Voi urakionire andu matirakimwenda ri kuria Coastal tinakionio wega TV-ini ni atekora ciaca ciakiona ciroria matu-ini ri gutire giti aracoka giti ni arainuka ni wanyita na njira ya Kenya gutire kura ithondekagwo State House na ndamwiri hangi mwira atiriri William Ruto minus our vote is useless, is nobody, is nothing kura yaku na yakwa nayo ungi niyo yamutwarire kuria bunge hatari kura citu milioni 7 ri ahuraga wa bebe guku ari president Tare president ahora wa bebe guku kura yaku na yakwa cionga niyo ciakinya milioni 7 nicio ciamuhire hinya cio naguo wakugera mugeka-ini mutune na ikimutwara State House o icio no cio turagira ni ndiragira yakwa
Ndikanwa nyita we ni kugira yaku ni kugira yake kugira kugira yake. Twagira kura cito milioni 7 agatigwo naki. Anaenda nyumbani guthi to ni kura cito cia muigirire hau. Na ni turacigira. No we ndrona ka William Ruto araruta wira ni daimono mukire nayo ya gukio post maundu mothe. We no we na daimono. We no we na ako kuna mundu na daimono ri ni William Ruto. Mundu aroka agatwira bũrũri ndũrĩ na mbia. Ene makana maheni. Agatwira bũrũri ndaki ndũrĩ na mbia. Thukuru cikagomwo. Malecturer makainuka. As we speak. Mbia ile bati gutwara kuria thukuru cia capitation ndatwaraga. Mabuku matiragurwo tondu gutire mbia. Aratura gutire mbia no Sunday aratwara milioni 12 one Sunday. Muhothi. Gatagate ga ithuĩ nake no wina ngoma. Watura gutire na mbia we president. Cia development Eni no Sunday no watwara milioni 12 kanitha-inĩ na makonia. Cia Kenya cia uici. Ithuĩ nawe no wina ngoma. Watura atiriri. Watura atiriri. No waturehera ndani. Twakwira ndani ni muici, ndani ni muici, ndani ni muici. Niguo tutuika justified ta Kenya nzire. Muici ucio anyitwo US na ngũrĩrwo thitango. Woka kamera-inĩ waigana na mũndũ akĩrĩ muici na weheria contract ciake. Gatagati ka Kenya nawe no wina ngoma. Watura no waheana fertilizer. Fertilizer no waheana ya thuthurio ri yanyitwo gĩthaka-inĩ nĩ mai ma bunda na nĩ mũthanga itukanĩtio kũrĩa Pokot. Cira ũcio wathi nginya Senate. Gatagati ka Kenya nawe no wina ngoma. Roho niguo wina thina. Ndiko ndigatirire gatagati gaithuĩ nake no wina roho wa ngoma. For example, no wina roho wa ngoma. For example, watura atiriri within mĩeri 3 mĩeri 4 ri ngasi kuma ciringi 300. Nwanyita miaka ĩrĩ nĩ yathira ndĩraima 300 ĩrĩ ngiri. Gatagati gaitũ nawe no wina roho wa ngoma wa ndaimono. Rĩu rĩ ndikanwanyita kaundu kare president arauga ni riri chuma moto hena roho wa gupinga maendeleo. For example hena example njega kahinda JKA yaurite muno andu ni mugire thirikari ndiraruta wira murareherwo mundu wa kurenovate na guthondeka JKA ni mwaregana nake mugwiteithika atia na kwanja arauga atia na aria turabinga kwanja hu ni ahutia atia turabinga wake wanja kende nginya utire twati. Ni ngwenda kumenya ka mwecimu ni agikinyete airport yo nake no wega mugitutarire wa eshimiwa airport ni tuthiaga na no wega matige gututhia inya ucio menaguo ni witu na tutimahete turi akigu so airport ni tugithiaga na ithuĩ tutina thina na maendeleo tuna thina na uici angikorwo program yothe William Ruto areka ina uici heri simame wanyita handu ha gutwikira program ino korai tarushari mwena option hana ni twiguire marinovate NHIF mahuthire milioni 700 no mationio kinogo matikugunika magiturehera SHA niguo mare bilioni 100 reki reinya handu ha guturehera program ina uici reke ikare reke tuikare uguo miaka 3 twithire tukoinukie turehe mundu na mutwe mwega mundu tari muici handu ha gututara mbeca riu JKA reke ikare uguo yakirwo hindi ya muthungu ti hindi yakwa thaa ici wanyita na gutire mundu no mwe njiguite ni atira thabari yake tondu JKA ti kwega utirathiika reke ikare uguo uyu ambe inuke turehe president utari muici ni gathondekwo Kenya ndirathira thina igo citiranyitana eni na kuria online mwecimu KK kurikire na andu makiamburukite muno makaiga mundu kiugene ta William Ruto no nginya kwa kiherera wa Kenya ni kumera mena daimono we ni ukuona ka mundu kiugene ta Ruto akigwa gukira Kenya ni pole asa gunyita baru uguo muheshimiwa uga mundu uria wina ngoma ri ni mundu uria urarehe indo cikaregwo ni andu tondu we ungikiera mundu atia ena ngoma tondu ni arege undu uria warehe oko urarehe oko ni tohoro ucio wa afya wa SHA ukarehe andu magakwira ti mwega ukarehe ndani magakwira ti mwega kanithe kaumira kamarakerega maundu mothe ona irio nĩ mũrakĩra mũkiri na ngoma na mutirakerea na option kireria ngwire na mũtire na njĩra mũrakĩra ngwire mundu uyu ri kanitha ahunjia mahunjitie miaka miingi mabishofu agathoreki makaumira makaugo ni mundu wa maheni he is a liar makamwita maritwa mothe na makaira andu aciri mundu uhunjagia kiugo kia Ngai ri na mundu urari uhoro wa Ngai ri agoka kauga mundu uyu nginya mahoya-ini ni oni ti mundu mwega no wina ngoma koguo ni kumaanisha atiriri mundu uria wina ngoma ri no urauga andu mena ngoma tondu ndungiuga uhoro wa ngoma utari nacio riu niho ngukuragia atiri kwina andu maraiga mahererwo ni William Ruto ni kumere mena niguo ndakura wena ngoma wena wina ngoma William Ruto ni agirwo kumera niabatie kwiyumiria ya Kenya ni pole kijana msafi niabatie kwiyumiria ya Kenya ni pole na maherere tondu makimuthura matena ngoma mamuthuria ni tondu wa maundu maria mereire
na makiona mundu utena hakiri njega muno na taramenya uria raiga andu makimuhe kura uguo korwo mai na ngoma ri matingiamuthurire uguo maundu maria mothe atwiriire ri na tonekire meto ni kuhingia ni ithuĩ twina ngoma kana niwe wina ngoma ni twamuneire kura ni tumuhete igoti ritu no ina mbia cia bururi na cira ni oneremetwo ni kuhingia ona ta korwo no guthimwo kwina kindu gia guthima ungoma metare ugikinyite niwe wina ungoma metore muingi muno noguo abatie kwiyumiria aherere ya Kenyans ni tondu wa miario aratuhukire na tumwire ngoma icio rakionire twina cio ni cigukira na haria cikwambũrũka ri marakara ma ngoma icio ndegwĩcemania namo no Junet arakiugire Ruto ni aruta maundu maria mari manifesto-ini ni areka Junet ni takataka ni mukora ari wa UDA ona ni manifesto ne ya UDA ne teigaga ona ni amithomete akigua makiuga na aigua makiuga nĩgua Ruto akiuga ni agathondeka uhoro wa thibitari na ni athondeka nĩgua akiuga Ruto ni agakaba nyumba na ni araka reke tutika discuss musumari ucio tondu mundu mukiu hakiri ciake ni mundu hakiri ciake icokete nda kaundu kangi tugiko tukiarĩrĩria ri ni tũraiguire uhoro Joho nake ni arakiarĩtie na arakiuga bũrũri ũyũ ti bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtongorio nĩ maũndũ na social media na maũndũ macio mothe atĩ kaũndũ gothe TikTok Facebook anga ndiũĩ nako Joho nĩ mũgũrũki nĩ mũgũrũki nĩguo menye nĩ mũgũrũki ri Joho ahũthagĩra TikTok kwenderia atumia uthaka wake akamonia gĩthũri akamania ũrĩa na nderu nyingĩ ũguo nĩguo Joho ahũthagĩra TikTok ithuĩ ya Kenya twatwĩna hakiri ri turahũthĩra TikTok gũkocoa thirikari ĩrĩa twathurire gatagatĩ ga ithuĩ na Joho nĩ wĩna mũtwe mwega exactly so Joho nĩ mũgũrũki tũtibatiĩ kũmũdiscuss ya nĩ mũgũrũki mũthuri mũgima wa mĩaka 50 atũndũra mũnene angĩka thĩinĩ wa social media endagia thaka kuo ahoragwo mbica agĩkatwo akahũrwo mbica nderu ciake akahũrwo mbica gĩthũri gĩake akonia atumia thĩinĩ wa TikTok kũu nĩ kwĩyendagia ithuĩ turahũthĩra social media objectively correctify thirikari mahĩtia marĩa ĩreka twĩta Kenya ũguo Gen Z ĩna hakiri gũkĩra Joho we ahũthagĩra kwĩyendia kĩmwĩrĩ ahũthagĩra endagio thaka kana coka akendia kĩmwĩrĩ ri niwe wĩmenyaga no ahũthagĩra TikTok kwendio thaka kwĩyendio thaka apostaga nderu agaposti gĩthũri he ũndũ ũngĩkaga na TikTok he ũndũ ũngĩkaga na TikTok no ithuĩ ya Kenya twĩna hakiri gũkũmũkĩra turahũthĩra social media platforms tuko take advantage na ku make sure twareria thirikari maundu maria ireka matagĩrĩire tondu bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ witũ ithuothe ti wa mũndũ na mũka no nginya tukiarie kuria gwathuka no nginya tukiarie na twaria iko nĩ moigua ũru rĩ simtengeneza maneno twakwĩra hati hega rĩ sutengeneza ithu tutakina thĩna mũndũ ko twĩna thĩna na mũndũ ko twĩake tũtingĩathuranire twaimĩrie gũthurana andũ milioni 10 twĩna mĩtwe mĩthũku araiga tũtirĩ na patriotism twaimĩrie andũ milioni 10 gũikia kura tũtendete bũrũri wa Kenya ni andu hakiri cio icokete nda magacoka magaikĩrio maroho moru nĩ William Ruto makagũrũka nikĩrona Joho na musumari wĩtagwo mũndũ gwĩtwo Junet mararia ta andũ mabathũkĩte ciongo ona ndirakena mũno ũguo Rigathĩ wa Gachagua areheririo thirikari-inĩ ĩyo yao andũ aitũ maigaga microphone iheo Gachagua nĩguo tuoneke tũtarĩ andũ maramenya ũrĩa maraiga rĩu thaa ici microphone yaneo Junet yaheo Joho ona Ruto ũcio mwene nĩ aratuhũka mũno rĩu ũhoro ũcio nĩ ũmanyitithanĩtie na njĩra Joho how ezi t-shirts ici ona kaiwe kaire mundu me kiro cigana ati no agitumakie tutigutiga kuhuthira social media tiwe woka nayo tiamuka tiamwari ndangĩmĩhinga no tũkĩmĩhũthĩra waigua nĩ rakunogia rĩ thimũ ciaku rĩ ruta app ya TikTok ya Facebook ya WhatsApp ya YouTube ruta ciothe ikahagwa kukarora TV waimago TV ugathi wĩra-inĩ ine nĩ case mbia iria wĩna cio thaa ici na kĩrĩa gĩothe ũrĩa nĩ mbia cia Kenya for the last kĩrĩa ta mĩaka 20 arĩta igoti rĩa Kenya ndikanwanyita kau gathuri kau araigua nako gothe rĩ icio nĩ mbia cia Kenya arĩte ndeo yake honetwo nĩ mbia cia Kenya ndikanwanyita ona ahikia rĩothe honagia ti mbia ciake nĩ mbia cia Kenya so andũ aya araiga atĩ matihotete hatuna mbele hatuna wala nyuma hao ndio wamemwajiri acio nĩo matũmaga araria gĩthuri gwake nĩ kũhũna aya Kenya araiga atĩ matina mbere kana wala thutha nĩ andũ matehotete rĩ nĩo matũmaga araria gwake gĩthuria nĩ kũhũna to nĩ igoti rĩo rĩmũrĩhaga awaheshimu acha upuzi rĩu rĩ point yake nĩ rĩrĩ onokorwo no social media mũrakĩhũthĩra rĩ mũtikĩaĩraitio na maũndũ marĩa thirikari ĩragĩka karĩ gũkocoa nĩ atekĩte tuge twĩrĩre haha nĩ tũkuga cio tuna shida for example twĩrĩre haha nĩ tũkuga nĩ atekĩte tuge no njuge ũndũ ũmwe tondũ president nĩ araugire rĩu nĩ agũthondeka JKA rĩngĩ rĩu rĩ kĩganda kĩrĩa kĩrahingũrwo mũthenya wa ira rĩ ona he kĩganda kĩrĩa kĩrahingũrwo mũthenya wa ira rĩ ti gĩa thirikari for information
na nĩ wega na njĩra ya Kenya tondũ nĩ njũĩ matiũĩ na matũthikagĩrĩria kĩganda kĩrĩa kĩrahingũrwo Taita Taveta ti kĩa thirikari ĩyo nĩ project na nĩ kambuni ya mũndũ ũtagwo Deviki mũhĩndũ ndirana cuma William Ruto athiĩte gũcuhĩrĩra igongona rĩu na arahenia Kenya atĩ thirikari nĩ ĩrahingũra kĩganda na gĩkwandĩka atĩ andũ 5,000 icio nĩ njamba ĩyo nĩ njamba kĩu nĩ kĩganda kĩa Deviki nĩyo ĩkaine nĩ mũhĩndũ ndirana cuma rĩu Ruto athiĩte kũhijack aone thirikari onekete aruta wĩra ti handũ thirikari aruta wĩra hau kĩu nĩ kĩganda kĩa mũndũ kĩũmbe andũ arĩa kwandĩka 10 andũ 100 rĩ nĩ kũringana capacity yake so mothe marĩo maheni imagine arathi kurumanĩra project ya maheni arĩa Kenya mena ngoma na platform ile arangĩte nĩguo ĩrĩa Kenya mena ngoma rĩ ambĩte akaheni ya Kenya atĩ nĩ project ya thirikari uongo mtupu shetani ashindwe koguo mũrageria kuga no Juma Haja JKI president nĩ araugire mwene arauga ona mwapinga ũhoro ũcio nĩguo andani no kĩwanja no nginya kĩrĩthondekwo nĩ augĩte wega na agenda njega mũno na andani arĩ na agenda njega tiga no maũndũ mangĩ na tondũ arĩ na njĩra njega rĩ nĩ mũcinga tũranyitĩire Ruto tũramwĩra drop contract ĩyo etu arathire na speeches yake kũrĩa parliament akĩenda gwĩtua ũrĩa mwega thikagĩrĩria ya Kenya araiga nĩ cancel ithu tũramwĩrire no arakonzone kwenda gwake so nĩ atige ndeto icio arageria kwaria we nĩwe arakancelire nĩ tondũ wa gũconoka aigua mũndũ ũrĩa arenda kũne contract ya biacara ya Kenya nĩ mũndũ wanyitwo USA na ũici wa ungumania na rĩu rĩ ndĩmũrie rĩ ĩtotore twĩna ngoma ndĩmũrie rĩ a Kenya nĩ maratuĩkire justified atĩ Adani nĩ mũici arakenyitĩirwo US na US so gatagatĩ ka Kenya na thirikari nĩ amena ngoma nĩ amararia ma Oko matiakĩmenyete nĩ mũici tondũ mena ngoma matingĩmenya na maũndũ macio marĩ parliament na nĩ marehirwo kũrĩa guothe ekĩte ũkora nĩ kwarehirwo Mwĩrore no tũragĩthiĩ na mbere na tũragĩthiĩ gũtũre thaa ingĩ show no nĩ thiaga gwĩkahiũha makĩria no tũkiuga no nginya tũnorane tondũ maũndũ makĩhana ũguo rĩ nĩ wega tũgagĩikara tũkĩnoranaga na nĩkĩo tũkĩrega aicimi wa haha ũguo magetũtarĩria maũndũ ta macio tũgakĩmenya no wĩna ngoma no ũtarĩ na maũndũ ta macio no nawe Mwĩrore no twende wandĩke hau kana president nĩ agĩkĩhĩtirie gũgĩtwĩra tũkĩrĩ na ngoma ũguo agĩtũcinorire agĩthiuga tũkĩrĩ no araugire no wega tuge atĩrĩrĩ twakinya JK tũraugire atĩrĩrĩ nĩ wega tũrũnge hau president araugire mũndũ wothe ũkoco ũtindaga akiuga atĩ thirikari ndareka atĩ ndanauga Kenya othe reke twarie ma ndanauga Kenya thĩ araugire andũ arĩa matona thirikari ĩgĩka mawega ũcio nĩ roho wa kĩrĩa ũcio nĩ roho thĩna wa William Ruto rĩ kama wameingiwa na mapepo thikĩrĩria reke ngwĩre thĩna wa William Ruto wanapinga kila kitu thĩna wa William Ruto rĩ thĩna wa William Ruto nĩ ũmwe tu endete tu kũhumbwo mahũa endete tu gũkumio na ithe ndiakwĩra no kĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire aingate Rigathĩ wa Gachagua tondũ Rigathĩ nĩ aregire gũtua mũndũ Ngai William Ruto arenda atuĩke gakai fulani andũ a matũre mamũinamagĩrĩra mauage ũrĩa mwega rĩu aona arehe project arenda andũ maracihaka maguta nginya ithuĩ tũraria haha arenda ithuĩ tuge maũndũ macio nĩ mega na nĩma nĩ twĩti maũndũ mega waga kuga ũguo rĩ agakwĩra wĩna ngo na karĩa ti arebanga tondũ akĩaria kũrĩa Taita Taveta rĩ he ũndũ athire kwaria akiugĩrĩria akiuga hena andũ arĩa maramũgia na mũingĩ ũkiuga nĩguo tũmĩte andũ acio mamũgie na akiugĩrĩria akiuga lakini tutakutana nao pale mbele kuna venye najipanga na mtaona karĩa ti hihi angĩkorwo agĩbanga nĩguo yendagia ti ũrebanga atĩa kenda kĩama gĩkĩringa nĩguo yendagia na Kenya by the way William Ruto ndio hana nĩguo yendagia hakuna kujipanga na jipanga arebanga kena kula cia kena thondekera mũhuko icio arathi gwetha kũrĩa Coastal Province icio akiri andũ makamua kana makamune kama matikamune so hakuna kujipanga ucio nĩguo yarendia ti ũkũbanga rebanga nĩguo William Ruto sawa ivana kwendia guoya no thaici andũ mamumenyete no ndona ambirie ta mũrũthi akarĩkia ta mbĩa no ndona kaka ingĩra magĩtuĩka atĩ agerete ku akĩo mũndũ wa ODM agerete ku ona ODM thaici akĩrĩ matangari ODM thaici nĩ matangari SG wao ũmũthĩ igana megũcamwo nĩ Joho oke acokie ciũria igana kĩrĩa kĩratũma thurĩte a Kenyans ODM thaici atũganĩte ta irenga maita milioni 1 so thaici ODM nĩ matangari ndĩngĩmũteithia ningĩ ndũngĩtuĩka president Kenya ũtagũsapotwo nĩ andũ a kĩrĩma ithuĩ nĩ tũtuaga mũndũ mũthamaki ndũngĩũka gũbocia andũ atĩ macapoti mũndũ atĩ tũsapoti Raila gũthiĩ gũtuo AU chairman Raila maũndũ marĩa ekĩire Kenya ona tũtingĩenda kũigua agĩtwara maũndũ macio Africa reke Raila oke athiĩ kũrĩa bondo aikare kũ na rĩu support itũ hau AU rĩ does my support matter
no Uyu ni urehete haro yothe ya. ona John mundu mukiegu muno tondu wa urehete haro yothe. arege tutira support ya AU twamu support naki niki tumweke ithuĩ tukamutua chairman Bale support AU re AU no no support ya Wakenya ni hatirĩ handũ ũramata ona kĩ no rĩu John ndangĩmĩũgwo tondũ nĩ mũndũ wa D-. Rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na nĩ tũrakĩonire bado makanitha no maragĩcokia mbeca tondũ nĩ tũkĩonire atĩ wa ACK na kanitha roete mbeca na ũĩkaine ta Ole Sapit nĩ aragĩkorirwo agĩgĩathana Bishop wa na kũrĩa Bungoma wĩtagwo Michumo akorwo agĩcokia mirioni 5 iria cirakĩrutĩtwo nĩ gavana na kũĩkaine ta Ken Lusaka. Ti gavana arutĩte nĩ ruto ararutĩte ũcio nĩ gũtũmwo aratũmĩtwo ĩni na nĩ mekire wega mũno by the way. Rĩu rĩ mbeca ici mũtirona by the way. Rĩu mbeca ici ũmenye ona ciacokerio thirikari itigũteithia mũndũ. Mũtirona nĩ wega kanitha ĩkĩnengerwo. Ũmenye ũndũ ũmwe kanitha nĩ ĩkoragwo na programs ta cia gũteithia andũ ta arĩa matehotete. Ũtakĩrĩ kanitha iremetwo gũtirĩ kanitha iremetwo. Hena pastor onete igĩte nguo thĩ atĩ kanitha nĩ amone kũmũrĩha. Hena kanitha wĩhinge atĩ nĩ yaga mbeca. No reke ngwĩre mbeca itiganaga. Gũtirĩ kanitha iremetwo. Mbeca itiganaga. No the fact that mbia itiganaga rĩ tũtigwĩtĩkĩra mbia ciokora cia kũiywo akĩnyitwo makanitha-inĩ. Nĩwanyita nĩ icokio reke makarĩa na ciana ciao thakame ya Kenya nĩ ĩkamacokerera nĩo makanyitwo nĩ kĩrumi. Na nguga hau mũheci rĩ niho haratũma rutwo nĩ andũ mena ngoma. Tondũ ndarĩ ona andũ ndiĩ ndaigua andũ magĩcokia mbia. Ndarĩ ona onake nĩkĩo arakire auga atĩrĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ndarĩ ona. Nĩkĩo arera andũ mena ngoma nĩ gũcokia mbeca. Na nĩ akuona maũndũ maingĩ angakinya 2027 nĩ akuona ũrirũ mũingĩ mũno. Kana mbeca ici basi rĩ itigĩtwarĩrwo basi tũkanitha tũrĩa tũrakĩũkĩrĩria. Mbia nĩ icokio nĩ macokerio mathiĩ makare na kao na ciana ciao kĩrumi nĩyo gĩkarĩa. Ithuĩ tũtikwenda mbia cia ũici tũtikwenda mbia cia ũici. We ithuĩ rĩrĩa no kanyua hena handũ thirikari ĩragũteithia mbia cia ũici ũrakĩoya ciake citoceke na venye huko akono no kanyua no kahũna rĩ nĩkĩ mbia cia ũici kĩrumi ũrakĩgera gĩake reke marĩe hatirĩ ũndũ ũgũcenjia gũtirĩ kanitha ĩkũhingwo tau mirioni icio 5 tondũ nĩ iracokirio rĩ kanitha ũcio ũrambĩtire kana iyo kanitha ũcio wĩna mĩaka igana rwambĩire nginya kuma hĩndĩ ya mũthũngũ ĩtiguo ĩtũraga ũranaga mirioni icio 5 icio ciroka kũmateithia kũmaruta thĩna-inĩ. Ona Junet araugire ona Kenya no yendio athiĩ akarĩithagie ngamĩra cio ũcio gũcoka cumarĩ ũcio ĩyo mĩario hĩndĩ ĩngĩ akwarĩria cumarĩ tũtikwenda ũrimũ na mbunge ya William Ruto arehete mena mĩario mararia ĩtarĩ mĩega ona hanini. Niĩ hakwa personally by the way niĩ no nyende mũndũ kĩrĩa gĩta William Ruto anjĩre pole tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩũka kũnjĩra gũkĩrĩ hĩndĩ angĩũka kuuga atĩ tondũ nĩndapinga tondũ nĩndauga atĩ tarũ andani atĩ ti njega atĩ ndĩna ndaimono na nĩ harĩa nĩ kũrĩa ndĩragĩthoma ndũĩ no ndĩrakĩrĩa mũthomi wa online na ndĩrakĩona nĩ ũgũkĩgugua ndani nĩ ndũ na nĩ ũkona maũndũ marĩa aragĩka no kona nĩ maũndũ mega rĩu rĩa ndakiuga ndani no ti njega rĩ wakĩnjĩra atĩ ndĩna ndaimono niĩ wakĩnjĩra atĩ ndira support maũndũ marĩa mothe ũreka na maũndũ macio nĩ marakĩhinyĩrĩria rĩ ndĩkĩrĩ na ngoma atĩ mũnene wakwa wa bũrũri nĩ ũbatiĩ ũhoherere ya Kenya nĩ ũbatiĩ wĩre ya Kenya nĩ pole ĩni exactly niĩ ndiĩ nguga atĩa mũndũ ũretua Ngai ndangĩhoya mũhera mũndũ ũretua Ngai rĩ mũtigeterere amũhoe mũhera no tũmũboci. Haya koguo mwĩro no tũragĩthiĩ na mbere na ndĩrenda tũgĩthiĩ na mbere tugaga maũndũ mayo na tũngĩaria mwaka mũgima maũndũ mote ti na maũndũ megiĩ bũrũri tondũ no maũndũ marakĩyumĩrio o mũthenya tũtingĩkorwo tũkĩrĩkia na nĩkĩo tũrakenda tũgĩkorwo tũgĩkinya hau mũndũ ũgwĩtwo Chumamoto we wĩ mwĩroreri wĩ hau ũguo nĩ wega rĩu ũkĩmenye ũgũikara mwena ũrĩkũ ũikare wĩna ũgĩ nĩguo rĩrĩa mĩario ĩrĩa yakĩario ũgakĩmenya kana nĩwe ĩrakĩerekerio na angĩkorwo kũragĩtuĩka gũkĩrĩ na ngoma icio ciragĩtuĩka atĩ ciragĩtũma andũ matigakĩone thirikari ta ĩrakĩruta wĩra no twende gũcikũmithia angĩkorwo cikĩrĩ kuo nĩ tondũ na no ngĩũrie kanitha basi ĩgĩteithĩrĩrie mũtongoria wa bũrũri ũkĩhoya ndaimono cigĩthire tondũ tokorwo by the no kore Chumamoto thirikari nĩ ĩrutaga wĩra nĩ ndaimono citũhingaga no kore kora taro ngoma ĩrĩ na ndaimono no ngawĩra ũcio marutagĩra kwa ngoma tondũ takorwo rutagĩrwo kũrĩa tũrĩ nĩtũngĩrakĩona no ngawĩrutagĩrwo kwa ngoma kũrĩa rungu wa iria koguo rĩ arĩa andũ a kanitha na kĩrĩ mũgĩteithĩrĩrie bũrũri tugaga bũrũri ona ũngĩhĩa tũkũheanĩra kũu guothe koguo rĩ tũtingĩetera tuone bũrũri ũgĩcura koguo nĩ wega tũkĩũnyitĩre na mahoya we harĩa ũngĩhota kũnyitĩra bũrũri tafadhali nyitĩra tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩhota gũthiĩ tondũ tũtikĩrĩ na bũrũri ũngĩ gũkũ nĩkuo twaheirwo nĩ Ngai na bũrũri nĩ witũ koguo rĩ we nĩ wega ũnyitĩre na mahoya tũcemanie matu-inĩ.
na aria othe mathiaga na mbere na gutwirorera guku tutihinga comment section na ni mungenagia muno aria mandikaga we kiria uguigua ni ukuitururira hau uguo tondu no nyambunge oni mamahingire comment section mumbunge ona ari uria kwaria ndungithia hau gukiruta mawoni maku na ti wega ona hanini ambunge gitaro gikia Mount Kenya hingura comment section ki andu marie na aria othe mara comment na ndirona magi comment kuma Nyeri ndirona kuma Laikipia ndirona kuma Murang'a ndirona kuma Kugu Kiambu othe ni muratukenia muno aria merora kuma nja wa bururi ni thengio muno mutuikite kinyitire andu akunyitira show ino muno na muratukenia muno muthii na mbere na gukinyira hau na ngiko werorera ndu subscribe ite nginya kama gweke hau getagwo subscribe ndu gatiri hagi orona ki gu subscribe uko gwe bure na ni njui twathi ni tuguthi twaranite wega ngwenda kunengera wecimu wa dakika imwe mauge horo na nigetha tuthie turikiriirie tukwambirwo na muheshimiwa KK 1 minute na umere nginya social media handles yaku ni thengio muno reke njoe kamweke gaka wa mbere njuge ndirĩ na ngoma nie na nyenda kwariria andu horo wa ma na hari hena mahitia thirikari eka mahitia no muhaka turi andu tuone hena mahitia tukaumira na tukohegia andu aya ndimere ha maritwa njitagwo Kelly Kenneth kana KK platform ciakwa ciothe cio kinyaniria kuria online no nginyire Facebook X kana YouTube kana TikTok ciothe kuu guothe ni ukungora na ni tugukorwo tukiaraniria kuu ni ndire mutukirire ta Joho ni mwi wega ndathomire kuguo ndikiora kihura maundu maya ma online mutikamutuire muno kuguo ndimwire ndina maingi tigo kumwira tuthie na mbere kuhoera thayu bururi uyu witu na tuthie na mbere kuwenda na haria tuona hena mahithia ta rire tuka tukaraniria haha tutikoragwo tukihura mundu ithue tukoragwo tukigeria kuhigania na kuhigia uri uratwirorera kuguo tukuage ina mutigane tukwena uritu ithue twendaga kumwira uhoro wa ma na tufuataga mundu gwitwo the truthful man kuguo ndina maundu maingi tigo kumwendera ihinda riega asanteni sana na itanarikia ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria othe maranyitiriire indi ndirakoretwo ndi wa kugurara ni murekire wega muno hau ciraumire cicoke oho na cicoke cinyingi na Ngai amurathimage ni gwika wega na twi hamwe ni njui no tutware bururi ukundu kuraya asanteni sana tugie horo nginya kora na hindi ingi ni Isaac Mugai chairman wa New Young Leaders Movement kijana msafi ugienda kunyita Facebook njitagwo Honorable Isaac Mugai kijana msafi TikTok ni youth president kijana msafi Ngai amwende na Ngai amumenyere na amugitire mugirore mia gukuma tuonane hindi ingi yes thank you very much koguo atire no ndungi tutambure television iria tuma nacio tuma na Kururia TV tuma na Kikuyu Nation tuma na Chuma Moto TV hamwe na Kikuyu Star TV na tuma na ukikanta Alice haria thutha Karuoya turikiria hau thank you very much. Hello, naitwa Joe Parcel. Joe Parcel ni application ambaye tumetengeneza ya uchukuzi wa mizigo na tumeonelea kwa kuwa serikali yetu imekuwa na mpango wa kudigitalize kila kitu, tukaona katika maeneo ya uchukuzi wa mizigo ni vyema pia nasi tukaweze kutengeneza application ambayo itarahisisha mambo katika kutuma mzigo wako. Na Joe Parcels unaweza ukaipata katika Google Play Store. Joe Parcels tumeshughulika kwa kutengeneza hii application ukiwa kwenye nyumba yako, ukiwa kwenye ofisi, mahala popote pale upo na hauna nafasi ya kutoka kwenda kutuma mzigo, hakuna haja ujisumbue tena. Unaweza ukaingia kwa application yetu ukatumia juu ya kwanza ambao nimeongea kuhusu, ambayo inaitwa fast delivery. Utatumia motorbike, unaweza ukaagiza tuktuk, unaweza ukaagiza pickup, van, lori, hata trailer. Italingana na uzito wa mzigo wako. Zaidi ya yote, katika platform zote ni Joe Parcels kwenye TikTok, Joe Parcels Facebook, Joe Parcels YouTube, Joe Parcels Twitter, Joe Parcels kila mahali. Unaweza sema Joe Parcels kila mahali. Ukitutafuta utatupata. Nami nikiwa kama director Joe Parcels, nina page yangu ambayo inaitwa Joe Parcels. Unaweza ukaenda mahali pale, tutaweza kuwasiliana. Tunaamini katika jambo moja. Ukitutuma
tutafikisha.